kana thiku imwe tu mathaa maria matigarite momuthi na rucio tukungwire muthenya wa Christmas, muthenya wa kiumia. Ngunyite ugeni mohoro-ini maitu tukumenyithie maria makoretwo makihanika na maria marahanika kwa ihinda riri. Nie njitagwo Harun Njoroge wa Maina, na tukirika mutamburuko-ini witu ni ati President William Ruto ni amurite Michael Kamau uria wari minister wa ukui na miako gutuika muikariri giti wa ruhonge rwa NHIF, kuria ateanirie kwamurwo kwa muikariri giti wa ihinda riri uria ni mubunge wa tene wa Kikuyu Lewis Nguyai. Oho President ni amurite uria wari munene wa ruhonge rwa mbiraru bururi-ini Julius Karangi gutongoria kanjo ya bururi igie muingi na uthii wa nambere. Oho agiteaniria kwamurwo kwa mubunge wa tene wa Kinangofu David Ngugi uria wamurirwo mwaka muthiru. That is going out to be done. Thutha wa guikara heho-ini ya utongoria na uteti kwa ihinda ria miaka mugwanja, riu Michael Kamau ni acokereirie utungata wa muingi thirikari-ini, kuona riu ni amuritwo ni President William Ruto gutongoria ruhonge rwa NHIF. Agikinyaniria wamurani ucio, President ni ateanirie kwamurwo kwa mubunge wa tene wa Kikuyu Lewis Nguyai uria kiambiriria-ini kia mwaka muthiru amurirwo ni President wa kana Uhuru Kenyatta gutuika muikariri giti wa NHIF. Kamau uria watungatire ari mwandiki mukaru wa ministry ya ukui, ukinyaniria na miako thirikari-ini ya President Mwai Kibaki, na ari ministry-ini oyo thirikari-ini ya President Uhuru Kenyatta, arugamirio wira mwaka-ini wa 2015 ni President Uhuru thutha wa kuhandirwo thitango cia uhuthiri moru wa ofici na kwagarara mawatho ma urugamiriri mwega wa kigina gia thirikari, thitango iria ciacokire guteanirio ni ndundu ya acirithania atatu a igoti ria gucokia macira riko no ndacokirio wira. Wamurani-ini uyu mweru, President Ruto oho ni amurite uria wari munene wa ruhonge rwa mbiraru gatagati ka mwaka wa 2011 na 2015 Julius Karangi gutuika muikariri giti wa kanjo ya maundu megie muingi na ukuria wa bururi. President agikinyaniria wamurani uyu ni ateanirie kwamurwo kwa uria wari mubunge wa Kinangofu David Ngugi uria ukoretwo ari muikariri giti wa kanjo iyo uria wamuritwo mwaka muthiru ni President Uhuru Kenyatta atungate kwa ihinda ria miaka 3. Karangi akoretwo ari muikariri giti wa bodi ya ruhonge rwa kurugamirira iharo cia ndege na akoretwo agitungata ari muikariri giti wa ruhonge rwa kigina kia ukuru-ini kia NSSF kuria amuritwo ni President Uhuru mwaka muthiru. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Tugitigana na riboti ya Harun Njoroge wa Maina, tuingire maundu-ini megie githomo, kuria ministry ya githomo yugite gutire murutwo ukugathikirwo marks ataharuteire wira. O ni kurumirira mbukirira cia kwenda arutwo aria makanjirwo marks mathomo-ini mamwe kumana na gukungia wara igeranio-ini mekirirwo. Akihingura igeranio cia muthia cia KCSE ya mwaka uyu mwena wa Lang'ata kaunti-ini ya Nairobi, mwandiki mukaru ministry-ini ya githomo Belio Kipsang ni atugiritie arutani ni undu wa ihinda iritu riria makoretwo nario makihariria arutwo aria othe marekaga igeranio bururi-ini. Riboti makiria ina Wanjiku wa Kimani. Rere arutwo form 4 marainĩkĩrĩria kĩgeranio gĩa KCSE ũmũthĩ. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Belio Kipsang ekinyĩtie gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Lang'ata agitongoria mĩhang'o ya kũhingũra container ĩrĩa ĩrĩ na igeranio ici cia mũthia na kũineana kũrĩ arutani kũnyagio macukuru-inĩ. Thutha ũcio mwandĩki ũyũ mũkaru acoketie agathiĩ cukuru-inĩ wa anake wa Sunshine kũrĩa amomĩrĩirie na kũmahe hinya magĩtiriha practical cia kĩgeranio gĩa physics. And our brothers in the Ministry of Interior and National Administration, we are very grateful because they have created a conducive environment that was able to make it possible for our children to do the examinations. Even in regions which we had experienced some insecurity, the environment was quite peaceful. This time, our children did not hear any gunshots anywhere.
Ona thengia wa moritũ marĩa arutwo na arutani makoretwo makigerera kumana na mũtuthũko wa COVID-19, thirikari nĩtambũrĩte arutani nĩ wĩra ũrĩa marutĩte wa kũharĩria arutwo igeranio-inĩ ici. It was like a marathon because they started early. As soon as we opened fully our schools in January last year, they started the marathon knowing the disruptions that have been there, and therefore if there are people Kenyans needs to celebrate are our teachers. If there are people that we need to celebrate are our teachers, because what they have done in 21 months, running 3 calendar years, 3 calendar academic years, is not anything that any of us would have done. So on behalf of all of us, we would want to most sincerely thank our teachers. Harĩ arutwo arĩa 250 maranyitĩkanire na ũici wa igeranio cia KCPE, Belio oigĩte matingĩnengerwo kĩrĩa materegwatĩire na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, no matikũgirio gũthiĩ na mbere na mathomo ma secondary. And that's why the CEO will tell you those particular kids on papers that we think they were challenges. When we were marking, we don't assign a mark to that particular paper. And the kid will therefore still get results and transition to the next level of learning, mainly at the basic education level, is a constitutional right of the child. So we cannot deny a child that constitutional right of transiting to the next level. So we only make sure that they don't benefit for what they never worked for. Any candidate who feels that they have a query on either the way their names were captured or their marks, they have the right to request for us to verify their results. So as soon as we receive this, we verify for each and every candidate, and that is the procedure. Arutwo acio 800 mekĩra igeranio ciao ceceni-inĩ 20,000. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmane. Na rĩu tukiuma kaunti ya Nairobi tuhungure kaunti-inĩ ya Kajiado kuria aikari a mĩena ĩtiganĩte kaunti-inĩ iyo marateta kumana na thĩna wa ũnyihu wa ndawa thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtiga arwaru na kĩbarũa gĩa gwĩcarĩria ndawa nduka-inĩ, na amwe magĩtigwo matarĩ na wĩki tiga gũthiĩ thibitarĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe iria irĩhagia thogora wa igũrũ. Aikari aya marĩtie hĩndĩ ya gĩikaro ya kuruta mawoni kĩa mũingĩ kĩgiĩ ũtungata wa thibitarĩ cia mũingĩ kaunti-inĩ ĩyo. Taũni-inĩ cia Kajiado na Kitengela nĩkuo wabici ya seneta wa kaunti ya Kajiado Samuel Seki ĩharĩrĩirie gĩikaro gĩa kũhe mũingĩ mweke wa kũruta mawoni megiĩ ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ. Jane Wanjiru nĩ ũmwe wa aikari arĩa mekinyĩtie gĩikaro-inĩ gĩkĩ kũrĩa atetete nĩ ũndũ wa thĩna wa wagi wa ndawa, akiuga akoretwo na thĩna wa kũgũrũ kwa ihinda iraya rĩu, ĩndĩ hĩndĩ ciothe athiĩ thibitarĩ-inĩ akoretwo akĩrwo gũtirĩ na ndawa. Nimekuwa nikienda kwa Saitoti, naona sana ukienda ni unaandikiwa dawa ukanunue. Kwa hivyo leo nikaamua nitaenda prison ndio at least nione kama nitapata dawa. Kwa hivyo mimi niko na ushuhuda ya kwamba kwa Saitoti dawa hakuna. Mara nyingi ukienda dawa nyingi unaandikiwa ukanunue. Nake Naomi Nanjala augite athire thibitarĩ-inĩ wa Kitengela kũheo mwana, ĩndĩ arigitani matiamũtungatĩire na ihenya ũrĩa kwagĩrĩire, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie mwana wake akue. Kafika ni masaa mtoto amefika, daktari hayuko. Nikajaribu kuitana, daktari hayuko. Ni Mungu tu, nasema tu Mungu alinisaidia nikajifungua. Sasa kwa hiyo harakati after nimejifungua, Mungu na akanipea nguvu, nikaitana ndo daktari akakuja. Kutoka hapo hata si kuoga, pia hata si kudungwa hiyo shindani ya kusimamisha blood. Nikakaa huyo mtoto licha wakakuja wakamweka pia pale kwa oxygen, lakini after that mtoto yangu akaniacha. Na kuo taũni-inĩ ya Kajiado aikari matetete makiuga na thengia wa thibitarĩ mũnene wa Kajiado kwambatĩrio ngathĩ, motungata marĩa makoretwo makĩheo nĩ ma gĩkĩro gĩa thĩ. Mwanzo haupati dawa. Dawa nyingi ni zile unatoa nje. Chakula unatafuta nje. Bill unaletewa over 30,000.
and you wonder ni nini haswa umelipishwa ya hii pesa, ambaye ukijaribu kuangalia gharama kubwa ni ile umeenda chemist, chakula ni ile umeenda kutoa nje, ni boarding. Ukienda kwa ward, ile mablanketi watu wanajifunikia pale, labda ni wale watu hawana uwezo ndio unakuta wanakuwa pale. Yoyote ambaye ana uwezo utampata hapa Kajiado Referral Hospital. Oho aikari aya maugite thibitari cia matura-ini itikoretwo na uguni munene kurio, amu kaingĩ ikoragwo na ndagĩtarĩ ũmwe ũrĩa ũheanaga motungata maita merĩ harĩ o kiumia. Hospitali yetu daktari moja tu, na ndio ndiye anakatia watu card, ndiye anakuangalia na anakujanga siku 2 kwa wiki. Hospitali saa hii daktari ende seminar ama siku ya leave, sababu hii ni lazima. Nani atatibu watu? Kipata emergency sio mtu atakufa. Cikaro ta ici tanyitwo gũtabanio icigo-inĩ ciothe cia ũmbunge kaunti-inĩ ya Kajiado, kũrĩa aikari mehokete atĩ mateta mao nĩ magũkorwo magĩcarĩrio kĩhonia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Tugitigana na riboti ya Kate Muthoni, tuthie kuria kaunti-ini ya Murang'a, na riri a Kenya mari mihango-ini ya kumagara guthie icagi-ini gukungũĩra mambura ma thigũkũ hamwe na andu a nyũmba ciao hamwe na arata. Sako itiganĩte cia matatu iri mihango-ini ya gutigirira athii ni magitirwo. Arũgamĩrĩri a sako ici kaunti-ini ya Murang'a morĩtie maabitha a borithi onao manyite itemi rĩao harĩ kũhĩtana na matereba arĩa mekinyagia matũra-inĩ na ngeneia iria icũngagĩrĩria mĩtino ya barabara. Victor Kinuthia niwe mwandĩki witũ kaunti-ini ya Murang'a. Nĩ thitĩnji-inĩ ya matatũ ya Murang'a gũthiĩ Nairobi, kũrĩa maũndũ mwaka ũyũ nĩ mũgarũ na mĩaka ĩngĩ, amu ihinda ta rĩrĩ thitĩnji ĩno ndĩkoragwo na ngari nyingĩ cirathiĩ Nairobi. Mũrũgamĩrĩri wa sako ya Murang'a Shatu Martin Wairimu akiuga mwaka ũyũ athii arĩa marathiĩ icagi-inĩ ti aingĩ, no akauga o nĩ magathĩkĩte mĩtaratara ya gũtigĩrĩra mawatho ma barabara nĩ mathingatwo nĩ matereba ao. Dithemba ĩno nĩ dithemba ngũrani ti ta iria ingĩ, tondũ ta rĩu ũmũthĩ ũyũ kwĩ mweri 22 tũtikoragwo tũkĩona magari gũkũ stage, ta rĩu nĩ ũrona ciũire gũkũ. Kĩrĩa kĩ bata mũno gũkũ na nĩkĩo andũ maiguaga makĩenda gũka kwa Murang'a Shuttle nĩ atĩ woya na werutĩra wĩra maũndũ mothe makorwo mega, andũ mathiĩ makenete, ona ũkaigua nginya magĩgũcokeria ngatho, ũkiuma ũguo makwĩra thank you driver, tondũ wa maiga harĩa magĩ. Macakaĩte ngari iria ciumaga Nairobi gũtwara athii icagi-inĩ citarĩ na marũa, makiuga kaingĩ na kaingĩ nĩcio icũngagĩrĩria mĩtino ya barabara. Sako nĩ thiĩ ikamahe temporary TLB twa thikũ 2 twa thikũ 3, na ndereba ũcio rĩngĩ ona ndoĩ ruti ya Murang'a, ona ndarĩ akinya Murang'a, ndoĩ ho rĩithio ro ihana bara ĩno, ndoĩ bump iria ciĩkuo. Riu nikio urathi ugakora mitino mingi ya barabara. Muhitukire ucio ri ngakirigwo atiriri wa ngari ici cia mera keme watho wao tofauti na ngari ici ingi, na ngakirigwo atiriri tondu mera eno iratwarwo ti dawa ti murwaru wi thibitari watengererio dawa. Niki giki kiratuma nginya ona aume watho na ndikuona tari dawa irathi kuhonia andu. Oho maugĩte thogora wa igũrũ wa maguta ũkoretwo ũkĩmahinyĩrĩria, rĩu makĩhoya thirikari gwĩkĩra ene matatũ rũhonge-inĩ rwa NTSA nĩguo makahota gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa mamagũmagĩra. CS wa transport Murkomen nĩ tũrakwĩhoya mũno onawe ũkorwo ũkĩrora andũ a matatũ nĩ makoragwo matiganĩirio na njĩra nene mũno, na nĩ tũrauga kahinda gaka tondũ nĩ ka bottom up, ona ithuĩ mũtũrore ona kũu sector-inĩ icio cia NTSA mũgĩkorwo mũkĩiga andũ aitũ kũu. Ihinda rĩrĩ rĩa thigũkũ nĩ tũkũria matereba maitũ matũkue wega kahora, tondũ nĩguo mĩtino mĩingĩ yonekaga, na especially arĩa mena ciana tani. Rĩu tani ndĩna ciana 2 haha na bagi, na nĩ tũkũria matereba maitũ na makanga matige gũtũgucanĩria rĩrĩa tũroka stage. Mwana nĩ oirwo na kũrĩa, nawe nĩ wokira ngari ĩngĩ, gwakorwo kwĩna confusion. No tũkĩria thirikari kũngĩgĩa na watho mwega, regulation cia maguta magoti manyihanyihio at least nigetha tuhote kuruta biashara, tondu biashara no itu nĩ twandĩkaga andũ aingĩ mũno, na ithuĩ na mawĩra marĩa tũrutaga tũtiendete atĩ oro mũno ithuĩ tũkorwo nĩ tũrathũkũma ta gũteithia ta thirikari na Hustler Nation. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Kurumĩrĩra riboti ĩyo ya Victor Kinuthia, tũkwamba tũhũmũke o hanini, nĩ tũgũcokereria na mangĩ maingĩ marĩa tũkũharĩirie.
this December. Drama. Have you told them about your marriage? I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. I love you so much. Comedy. Music and so much more. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, prospero año y felicidad. Niĩ ndĩrenda gũkwendithĩrĩria kĩrĩthimathi njega, Christmas ĩna maũndũ mega, wandandũku ĩna wendo, ĩna ũgima wa mwĩrĩ, na Christmas ĩtahana Christmas iria ingĩ ciothe. Ĩno ĩgũkorwo ĩ Christmas ĩna ngũrani. I wish you a Merry Christmas. Njĩtagwo Ken wa Kũraya. Feliz Navidad. No tira gogo mothe. Ruinagwo Christmas Day. Haya, hizi ndizo ndio ndagima mareta kamata busi kamata shopping voucher. It is your ndagima maraugia macokire investors ao ngatho na Christmas. Wagura broti yothe kwa ndagima ndicio uraheo. Na wona waigira ciringi 50 ukaheo shopping voucher. Wona waigira ciringi 100 ukaheo shopping voucher uteno ya borime. Na pesa cia thimu 0740 380 381. Na nikio ndagima. Nakuga na gweka. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru Town na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Mashabiki chungu nzima wanaendelea kushinda bonuses nononono kwa Shabiki Jackpot Mbao. Bonuses are for 10, 11 and 12 correct predictions. Join the bonus movement. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kwa kutuma neno SJM kwa 29063 na huenda ukajishindia zaidi ya shilingi milioni 20 kila wiki. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Nĩ twacokereria ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na ithuĩ. Commission kana gĩcunjĩ kĩa macira gĩcunjĩ kĩa 80 kĩa macira marĩa marathuthurio nĩ commission ya kũrũa na ungumania bũrũri-inĩ nĩ marĩa marakuruhania rũhonge rwa thũgũrĩ. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ maabithaa a EACC, macira ma makĩria ma ciringi birioni 33 nĩmo marĩ igoti-inĩ, EACC ikigeria kwenjera kuria ene mbeca ici marerikana macionete na njira ya ngungo. Oho no mahinyĩrĩirie bata wa ruhonge kana honge cia thirikari gutigirira aria othe maheo mawira nĩ mathurimwo kuigana. Investigates on corruption, touching on procurement, and that is our main interest.
to ensure that the person charged with entrenching ethics in these institutions are at the forefront. And examinations are a key thing in decision making, and we would want to ensure that the integrity of these exams is not compromised. So that we have been looking, Commission has been also getting in the areas of employment, issues on people using falsified certificates. We have issued advisories both to the counties in terms of the county public service boards, county assembly public service boards, on how they need to address that, and one of them is making sure that the employees they are actually interviewing or they are planning to take, they are actually vetted, submitting the names to the Commission for Integrity Vetting, and also verifying those document certificates from the issuing institutions. Board, we have a lot to implement, and it's a continuous process with the EACC, at least to ensure that we have integrity exams and we churn out professionals who have integrity through our curriculum. Tigana na icio cia ungumania tumurike cia farafara kuri na muhatikano wa ngari farafara-ini itiganite muingi uri ihenya-ini ria kurora icagi-ini athii amwe maroya ihinda iraya gutuikania mihatikano-ini ino iria itanyitwo gwakiriria o uria kuratuka itura-ini ria Viewpoint farafara-ini ya Naivasha urorete Naikuru matura-ini ma Kayole na Karai oro hamwe na farafara-ini ya Suswa guthie Naikuru ni kumwe gwa kuria kuma na muhatikano munene. Tukakuta jam, magari imejazana hivi. Sasa tujui ni nini imekosa ama ni watu kwenda nyumbani. Lakini tunashukuru kwa sababu injini ni mzuri, kwa sababu unapoenda movement hivi kwa sisi kama bwana biashara tunafurahi, lakini isipokuwa sasa hii jamu imetufungia kabisa, hatupati biashara. Na hope ikiende kiisha tunaweza pata biashara. Jamu hii ilianza saa 1, tumefungua saa 12:30 hivi. Tukasindwa ni accident imefanyika, kaanza kitu saa 1, mpaka saa hii imeshikana kabisa. Inasimama tu magari zinasimama, those zinaenda polepole. Tuadujui vile tunaweza kuwa tunaobu ifunguliwe majamu na huko mbele barabara ifunguke watu waende Masugukuu. Na riu tugigutwara kuria kaunti-ini ya Kirinyaga thirikari ithiete na mbere na gutigirira ati Akenya aingi ni mamukira hinya wa thitima guothe bururi-ini gicigo kia ubunge gia Kirinyaga ya gatagati nikio kia ica ikuhi kwambiriria kwamukira mubango uyu uria ugutigirira micii itanyihiire 200 ni yagunika na tabarira ino ya ciringi milioni 7 na ciringi 500,000 mubango uyu utanyitwo gukorwo ukirikirira kwa ihinda ria mieri 6. Boni Wathuku niwe wina riboti ino makiria. Nerwe na gikeno kuria ikari ya itura ria Kirima Kirinyaga ya gatagati aria mari na gitumi gia gukenera thutha wa thirikari kumakuatha na riu kumagathikira thitima itura-ini riri. Transform iria tuko tugicaria ciothe ni 27 niketha Kirinyaga Central yothe ekoro ena thitima. Kau ni kaundu koru. Aikari aya makoretwo magitangika nduma-ini kwa ihinda iraya, no riu kwambiriria kwa mihang'o ino kuri na kamweneni kao kuona ati utheri na ugiteri ni ukugacirithio makiria. Kuma ni ndaciarirwo ndire ndona irima ria thitima, na kuma ndaciarirwo kuma ndajirio guthoma guku tuturite tuthomete na tunyitira kana tutandika na tandijikira macicio yundu wa uko tukoretwo tuna thina muno wa thitima. Mubunge wa gicigo giki Gacoki wa Gitari akiuga ati aikari magukorwo magikirirwo thitima cia thogora wa thi na ni undu uria ukurehe uthii wa na mbere itura-ini riri. Nituko tukiaria na andu aya ni undu nakite thirikari na thirikari no iria turuga ni itu. Nituko tukiaria nao niketha marithi ma thitima ma connection matigakorwo me iguru muno. Aikari matingihota kuhitha gikeno kiao thutha wa rori iria ikuite itingi cia thitima gwikinya mwena uyu ari kionereria na kamweneni ka mwihoko ati utheri wa itura riri uri njira. Riu ni undu wa Ngai na mwecimi wa witu guturirikana na thirikari ino ya Acura riu nikio tumbere ogu ni undu ikengeri cioka Kirima ni mwakena muteke muborera robe. No riu kurehwo itingi cia thitima itura-ini riri ari kionereria ati ikari ni megukorwo ukombo-ini wa nduma makiuga ati ugukorwo undu uria metereire kwa ihinda iraya. Turaturaga tubena gu tukiragirwo iriko itarakinyanagiria tugitagwo kanduma ni ngatho twacokia ni undu wa wira ucio mwega waturutira.
Mwena-inĩ wake mwene kandarathi tabarĩra-inĩ ĩno augĩte atĩ wĩra ũyũ ũkũrĩkĩrĩra kwa ihinda rĩa mweri ũmwe na mawĩra ma kũheo mbeũ njĩthĩ kuma mwena ũyũ na aikari makĩũrio kũrangĩra transformer ici. Transformer ĩno twamĩkĩra nĩguo mũgũtuĩka security tũbamwe ona nĩ mũthenya ngame hand over njebere yaba ngamba kũbwa rũtha rwa nyungi ũka nĩguo tona no njũkĩra ndĩmĩkue ndĩmĩtware kũndũ kũngĩ katĩguo no twarĩkie nayo tukambia ndũmetwo Kenya Power. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kĩrĩma Kĩrĩnyaga Central, njĩtagwo Boni wa Thuku. Tukiuma Kĩrĩnyaga tuingire kaunti-inĩ ya Nyandarua. Rĩrĩ mambura ma thigũkũ makinyĩte. Andũ arĩa akũrũ kuma itũra rĩa Mũngetho Ndaragwa kaunti-inĩ ĩyo ya Nyandarua marĩ na gĩtũmi gĩa kũrahia thutha wao gũtugwo na iheo cia thigũkũ nĩ ciana na tũcũcũ twao. Ngwatanĩro ya athomi kuma itũra rĩu nĩo macokanĩrĩire na gũthagania igongona rĩrĩ rĩa kũhumba akũrũ ao riri hĩndĩ ĩno ya mambura, gũkũ rĩtana rĩgĩikio kũrĩ andũ arĩa marĩ na aciari akũrũ mamarũmbũiye wega makĩria hĩndĩ ĩno ya mambura ma thigũkũ. Riboti ĩno makĩria ĩna Peter Mwangi. Nĩ hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ na ta mũtugo mahinda-inĩ maya nĩ hĩndĩ ya kũrũhia na gũkũngũiya famĩlĩ na arata magĩcemania na kũrĩanĩra hamwe. Kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Mũngetho Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ ndia na mahoya akũrũ magĩkũngũiya gũtugwo na thigũkũ nĩ ciana ciao. Nĩ gũcokeria andũ acio ciana icio citũ cibangĩte karuta indo ciao igatũma tũcemanie tũrĩe na tũnyuanĩre ikahingia maathani marĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa Biblia atĩ inyuĩ ciana mũtikanatiganĩrie aciari anyu ona makũra ona morwo nĩ gĩtaranio. Niĩ ingĩcokia ngatho mũno arĩa marathondekire wĩra ũyũ wa tũgomane, tondũ niĩ makĩte mũno nĩ ambere twĩgaine mĩaka mĩingaingĩ mĩthiru nĩtuonanire ũmũthĩ, na ti ũhoti witũ nĩ ũhoti wa ciana citũ. Rĩu nĩ kuuga ciana ici iroracimwo nĩ Ngai na mekwo wega na hĩndĩ ciothe mũthiage na Ngai, kũrĩa guothe mũrĩthiaga mũgathiaga na Ngai. Mũgeni wa gĩtĩo igongona-inĩ rĩrĩ nĩ jaji wa igoti rĩrĩa rĩrũmbũyanagia na macira ma mawĩra na wandĩkani Njagi Ndĩritũ na MCA wa wodi ya Kĩrĩita Milika Wanjirũ, arĩa no amwe a athomi arĩa macokanĩrĩirie na gũtabania ndĩ ĩno. Athuri arĩa me haha acio mũraigua na atumia acio mũraigua makĩgwetwo haha, ũngĩmoria ũmũthĩ agĩkwĩra niĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ njũĩ atĩa, njũĩ ũguo kwenda andũ, kwenda Ngai, gũtungata harĩa ngũhota nĩgetha tũmatukũ tũrĩa Ngai akũhe-rĩ ngorwo ndĩna thayũ. Niĩ ndĩ haha ngĩrũgamĩrĩra ciana iria cirĩ cia Mũngetho, iria rĩ inyuĩ mwatũciarire mbere mũkĩamba mũgĩtwethera mũgũnda ũyũ. Ambai mũmahũrĩre makũmbĩ. Mwatwethera mũgũnda ũyũ mũgĩcoka rĩu mũgĩtũciara ciana cianyu na mũgĩtũrera na mathĩna marĩ maingĩ mũno, na twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ kuga Ngai witũ amũrathime. Akũrũ aya nĩ magathĩrĩirie ũtana ũyũ wa ciana iria meciarĩire na igatũgĩra mĩena ĩtiganĩte. Tũrerathime mũno ũguo mũraigua ndirĩ ũndũ ngũcokera. Tũrĩ na majaji, tũrĩ na DC, tũrĩ na arimũ, tũrĩ na angĩ matũthondekaga mandagĩtarĩ, mĩhĩrĩga yothe ĩrĩa yendagwo gũkũ ũtarĩ mũgetho. Tũrora mũgetho-rĩ nĩtũteithĩtio nĩ Ngai biũ o ũguo twamuoya, tondũ ciana citũ nyingĩ irĩ na madaraka mũno. Niĩ ndarora Ngai nĩatũteithĩtie. Ngakena nĩ tondũ ũrĩa mwatũthomithirie wega, mũgĩtũrera wega na mũgĩtũhe foundation kana mũgĩtũhanda ũngai-inĩ, na ũngai ũcio nĩguo ũtumĩte thutha nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Athomi aya maugĩte gĩkundi gĩkĩ gĩcokanĩrĩirie na gũtũga aciari ao na thigũkũ na kũmagomithania nĩguo mahote gũkenanĩra marĩ hamwe. Jaji Ndĩritũ oete mweke ũcio gũthaitha aciari matikaige rũcamio thĩ makĩrũnga mĩtugo ya ciana ciao, amu ũyũ nĩ watho wĩtĩkĩrĩtio nĩ kĩrĩkanĩro nĩguo kũrũngĩrĩria mĩtugo ya ciana ciao. Aciari aya no ũguo hana na mũigua ndĩ jaji. Na ibuku rĩu no rĩratwĩra atĩ gũtamukia mwana gũtingĩtũmeke atĩa
gituma kweka noje ibuku riu riega riu tuthoma no rio ratwira oguo kuria ugire rauga mwana ni agire gwika atia leke twetikire kurunga ciana na twetikire particularly ciana cia tuhi inyitwo guoko Mothe Kenda wa ikumi ni ati ciana oro nacio iri na wigirĩrĩki wa kũrũmbũiya akũrũ ao amu oro nao magerete oro gacĩro kau. Ngiriboteri Inooro TV kuma itũra rĩa Mũng'etho Kĩrĩita gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Kuma Nyandarua tucoke kaunti-inĩ ya Kajiado kuria ma MCA othe atano kuma ward-inĩ ithano cia Kajiado ya Rũgongo nimagite kana nimagite na gĩikaro nimaigite ngũrani ciao cia kĩũteti na kana nimateanĩirie ngũrani ciao cia kĩũteti na gũcemania hamwe mũciĩ-inĩ wa ciana wa Angelica mwena wa Embulbul nĩguo kũrĩanĩra na gũkenanĩra na ciana ici mambura-inĩ maya ma Kirithimathi. Maugĩte muoroto wao mũnene wa gwĩka ũguo nĩ kuonania ũnyitanĩri ũrĩa marĩkoragwo naguo ũtungata-inĩ wa mũingĩ nĩguo gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa na ũthii wa na mbere matũra-inĩ mothe ma gĩcigo kĩu kĩa ũmbunge. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa mũciĩ ũcio Jane Mwangi nĩ akeneire gĩko gĩkĩ kuona ciana icio nĩ irabataraga mũmarũmbũiya rĩrĩ arĩa marĩ na amarũmbũiya mararirikanwo. Leo tumeona ni bora tukuje kwa hii children's home ambayo iko ni children's home ambayo ni changa haijulikani. Tukaona bora tuwapatie nafasi kwa sababu pia nature ya Christmas inakuwa ni kufaana, kupendana na kushare ile kidogo mtu ako nayo. Tuoka kurehe gikeno gwe ciana ici cia ndigwa, ciana ici ci adopted ni family ino na hamwe na muciĩ uyu nigetha tumahe Christmas matuike gukena musimu wa Christmas na kuona ati kuri andu marameciria wega. Aurito maria tukoragwo na moe tondu ciana ici no ciana o ta ciana iria ingi onao ni mereragira kwenda gwekera wega kwehumba nguo njega kuria wega na maundu maria macio mangi no regere okona tutingehota tugaikara uguo no mothe ni twagikiona Ngai agika kaundu. Na kukuria kaunti-inĩ ya Murang'a mũingĩ nĩ ũrĩtio kũgayana kĩrĩa menakĩo na arĩa matarĩ makĩria hĩndĩ ĩno kana makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mambura ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ andũ a wendi mwega kuma kambuni ya Magunas hĩndĩ ya ũheani wa irio kũrĩ akũrũ na andũ arĩa marĩ na mathĩna ngũrani kũrĩa makĩria ma andũ 1,000 kuma matũra-inĩ ma Maragi na Macũgũca Kĩharũ magunĩkĩte. Riboti makĩria ĩna Victor Kinothia. Nĩ wabici-inĩ ya cibũ wa Maragi kũrĩa magana ma andũ a itũra rĩrĩ meyumĩrĩtie kwa ũingĩ kwamũkĩra thigũkũ kuma kũrĩ kambuni ya Magunado. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno John Onditi agĩtarĩria ũrĩa magĩte na rĩciria rĩrĩ rĩa gũtuga aikari arĩ njĩra ya gũcokia ngatho nĩ mwaka ũyũ ũrathira. Tunajaribu kusherekea Christmas na wakongwe wazee kutoka miaka 70 kuendelea. So kwa sasa tumeona station moja but tunaenda station nyingine na tunajaribu kuwapatia chakula ndio pia wakuwe na kitu cha kukula wakati wa Christmasi. Arĩa mekinyĩtie makĩamũkĩra indo cia makĩria ma mũigana wa ciringi 2,000 oro mũndũ kũrĩa maugĩte matirarĩ na mwĩhoko wa kũrĩa thigũkũ. Ndauga nĩ wega mũno nĩ gũtũnea thigũkũ tondũ mũtũheaga thigũkũ mũno o mwaka twauga ndacokia ngatho ndauga nĩ wega mũno. Ciana ciathiĩ ciaumagara cioka gũtũra ithuĩ tũrĩ akũrũ tondũ tũtihota kũrĩma tũtihota atĩa. Ciana iria ndĩ nacio nĩ ciana itahotaga gwĩteithia. Ingĩ ciatigirwo nĩ a maithe na nyina no niĩ ngoragwo ndĩrĩ o nacio na rĩu ona maitho makwa matikoragwo mega ta rĩu yagĩire njereri rĩtirona biũ no nĩ ndakiuga nĩ wega mũno gũtũririkana. Marambĩka kwĩgangara na mĩgate haha makiuga rĩu ng'aragu nĩ moranwo nayo. Ndiokire nĩ kũhũta ndiokire nĩ kũhũna koguo niĩ mũgate wakwa ndigwete atĩ nyume kĩhi mũthĩ ngora ndĩ mũhũnu ndarĩire kiumia kĩgima nyuaga maĩ harĩa ciauma Ngai ongerere ingĩ na ndeherwo rĩngĩ tũgĩthiĩ ndeherwo tũngĩ
Ona inyo mũranjoya mĩario mũrathimwo na mwongererwo mũcara. Mwena-inĩ wake abithaa wa ũgitĩri wa matũra mwena ũyũ augĩte nĩ mathingatĩte ũgitĩri hĩndĩ ĩno ya thigũkũ. We have put in place measures to curb any crime. Pia mnaona tunafanya mambo ya ku crack down illicit brews. Tunaendelea kabisa na tuna assure the residents of Murang'a East kutakuwa na amani during this festive season. Au watu wengine watatoka pengine wanatoka Nairobi ama their places of residence wanakuja manyumbani kwao. Tunawaomba wasikuje kuharibu amani kwa sababu amani iko already Murang'a East. Tunajaribu kufanya hii kenye tumefanya after every 3 months. Kwangu naweza ambia wafanya biashara pia warudishe mkono. Kuna wale wenye wajiwezi kwa wanao ambao tunaishi, na pia naweza ambia wafanya biashara wengine pia wasaidie hao watu. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Ino nĩ ndũmĩrĩri ya supermarket ya Broti ĩrĩa kwa marĩtwa ĩtagwo Optiven. Wabatara ng'ũndũ Kiambu, Thika, Gatanga Road, Kitengela, Nanyuki, Malindi, Nyeri, Naivasha, Konza, ona kana Kisumu. Optiven tũrĩ na projects harĩrie wega icigo-inĩ ici ciothe. Na to ũguo tu, nĩ amu thĩinĩ wa supermarket ino ya Broti no wĩgĩre kĩndũ from as low as 149,000. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Goko kwa Alpha Mabati, we customer witũ ũyũ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Enditũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩtũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca, na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Niliacha nyuma wakitusumbua tupata 30% max. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri. Ni tamu. Kwani unga imepika hiyo ugali imewekwa nini? Maji imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupika unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka Graden Millers Limited, watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. Shabiki.com inakuletea the first ever Premier Leagues jackpot in Kenya. Predict mechi 6 kutoka ligi kuu duniani kwa kutumia shilingi 8 tu uweze kushinda 100,000 shillings kila siku. 6 Premier Leagues games. Cheza na 8 ball. Shinda 100k daily. Tuma neno PJP kwa 29063 or visit shabiki.com to play. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Inai-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Danbit, niki? Sanjita rogama. Mwanake ũyũ nĩngũmuoete na ũhũthũ. No nĩ ndambia kuona ta harĩ ũndũ arenda.
hari undu mũru ũrekĩka. Ihinda rĩngĩ rĩa gũkũngũĩra gũciarwo gwake gaitũ Jesu Kristo, twacokerie Ngai ngatho nĩ gũtũhe mwaka mũgima wĩna irathimo, na tũkĩrĩanĩra mambura-inĩ maya ma Christmas tũririkane kũgayana na arĩa matarĩ. Njĩtagwo Mũrĩki wa Mũchoki kuma metha ya mohoro ya Inooro TV, ngakwendithĩria thigũkũ njega ya Christmas ĩna umithio na gĩkeno. Gyo muno nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ tũgĩthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ gũtumũkĩte gĩcanjama itũũra-inĩ rĩa Gĩciengo kĩnjabirari kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa mũthuri wa mĩaka 75 gũtharĩria mũtumia wake na ciana nyũmba kumana na itũmi ciake. Ũtongoria wa matũũra ũtarĩirie gĩbarũa kĩrĩa ũkoretwo nakĩo kũnina ndũgamano ici ĩndĩ gũkarema. Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩ aratarĩria. Miriam Gacambi akoretwo aikarĩte na kũrara heho-inĩ handũ-inĩ ha thikũ 5 thutha wa mũthuri wake gũtheria nyũmba yao ũrĩa maikarĩte kĩhiko-inĩ mĩaka 35. Ndakorire nyũmba ĩgĩthario na ndamoria nĩkĩ maratharia rĩ, makĩnjĩra merwo matharie moete ikinya rĩu to mũthuri wakwa nĩ mũrwaru na nĩgetha mũthuri wakwa kũngĩikara ũrĩa gũikara moe mũgũnda wake tondũ nĩ aremirwo gũikara na niĩ rĩ, nenda kuona kũthika ndĩ muoyo rĩ, ĩtwa akinye nja mũthigo waku voi. Ũguo nĩ famĩlĩ tuĩte ĩtwa rĩa kwaranĩria rĩo. Kũringana na mwĩki gĩko gĩkĩ, aratetia mũtumia wake nĩ kwaga kũmũrũmbũiya rĩrĩa aratũire arĩ mũrwaru, na kũringana nake nĩ arathũkangirie na kwananga indo ciao ciothe iria abatiĩ kũramata. Tondũ rĩu niĩ rĩ, njikaĩte haha ngaikara na thũ ya famĩlĩ yothe, na gũkũ nĩ marakaru arute kombori nĩ mũkombori, na nĩ nake haha nĩ ngona maũndũ maya ndĩramĩra wĩkĩte maũndũ marĩkũ. Rĩu niĩ ndamunyitire live no wĩkaga maũndũ marĩkũ. Ndacoka ndĩngĩra nyũmba kwĩ indo iria ngũrĩte atĩ hatirĩ na kĩmwe ndĩrona. Rĩu twarĩ na kanja atĩ ena gĩtanda ekwenda na gĩtanda igĩrĩ ndenda ciake acokia akona ekwenda kĩu. Rĩu kwĩhandĩte ngarari mbĩtĩka na ndititimũrano andũ itũũra makĩgitĩra mũtumia ũyũ kũrutũrũrwo, nao athuri a mũhĩrĩga makĩendekithia ngucanio ici cikarĩrwo thĩ kwarĩrĩrio na gũtuithanio. Ũcio nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũmanyitithania nĩgetha mathondeke ũhoro ũyũ handũ ha gĩconoko ta gĩkĩ. Mũtumia gũikaraga kũraraga njarĩ niĩ ona nĩndete na andũ a binda nake makĩmũteithia. Wathani wa matũũra mageretie kwarĩrĩria ndeto ĩno ĩkarema, rĩu makĩenda honge na ikundi cia kũrũĩrĩra ihoto cia mũingĩ kwĩyumĩria nĩguo gũteithia famĩlĩ ĩno. Tondũ nĩ kwagĩrĩirwo o mũgũnda ũyũ arĩ akĩrwo na ndadisafĩte gwĩkwo gĩko ta gĩkĩ. Never, I can't agree. Mbara cia kĩmũciĩ ikoretwo ciĩhĩrĩirie makĩria, rĩu gũkĩendekithio andũ kwaranĩria kũiguithania nĩguo kũnina ngarari. People should sit down and talk. Andũ nĩ maranĩrie. Etha mũndũ wa itũũra, tiga gwetha na mũndũ wa famĩlĩ yanyu, tondũ andũ aingĩ mangĩcaidina. Wethe ona andũ a itũũra, nĩkĩo kũrĩ athuri a itũũra. Ũheane thĩna waku nĩgetha solution yĩkete. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Tũgĩtigana na icio cia ngucanio ya mĩciĩ kũrĩa Lari
tuharuruke ginya kuria gicua-ini kaunti-ini ya Kwale kuria atongoria a ndini kaunti-ini iyo ni maikitie ihoya kuri ruhonge rwa ugitiri kaunti-ini iyo kugacirithia ugitiri hindi ino ya mambura ma thiguku ya Christmas na mwaka mweru. Atongoria ya maugite kuri na wongerereku wa ikundi cia ekinae aria maragithia aikari thayo ta uria Mwangi wa Maina aratariria. Ngwataniro ya atongoria a ndini itiganite kaunti-ini ya Kwale ni murekete mamwe ma mathina maria magumire kaunti iyo makiria uhaguku wa ugitiri uria uthingithitie biashara. Atongoria aya maugite ikundi cia nyanake ekinae ni ireyumba na kwagagia hori biashara mataoni-ini. Gukiri uguo maabitha a borithi moritio guikara cemba rire kaunti iyo irigireirwo kwamukira agendi aingi hindi ya mambura ma Christmas na mwaka mweru. We are concerned about escalating insecurity cases in our county. We have noted with concern attacks by juvenile gangs in various sub-counties. Vijana tunawashauri na kuwaomba kwamba waache yale wanayoyafanya, kwa sababu wakiendelea kufanya hivyo huenda Kwale ikakosa amani na vile vile biashara zikakosekana katika sehemu mbalimbali. Aciari nao moritio gutara ciana ciao ciĩgiĩ mĩikarĩre na mĩgendere mĩega ihinda rĩrĩ marĩ mĩciĩ-inĩ nĩguo gwĩthema na uhaguku wa mĩtugo. Wakaweza kufikiwa na hii habari ya kwamba katika msimu huu ambao watoto wamefunga shule kwa muda mrefu, watoto wawe waangalifu sana, wazazi wawe waangalifu sana kuangalia watoto wasipotoke wala wasitoke kando na maadili ambayo yamewekwa. Dini ndio inasaidia mtoto kuwa mkamilifu katika maisha yake ya ujanani. Maana wale watoto ambaye hawafundishwi mambo ya dini hawana njia nzuri kwa sababu wamekuwa wapotovu. Na ndio maana tunaona juvenile gangs zimekuwa nyingi kabisa. Maafitha a borithi moritio kwambĩrĩria frigisheni ya kuhĩtana na imaramari iria iragithia mũingĩ thayo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Lakini maneno ya tugithie na mbere kuhura kambi kuu gicua-ini riu tuthie kaunti-ini kana kuria Malindi kuria mutwarithia umwe wa nduthi kuma tauni-ini ya Mjombani kaunti-ini ya Malindi ni oragitwo na njira ya kuhurwo rithathi ni muthii umwe uria kuratuika ni ofitha wa borithi wa kurangira kiharo kia ndege kia Malindi. Mutwarithia uyu ararathirwo thutha wake gwitia ofitha uyu marihi ma nduthi. Alex Mureithi ni aratariria. Aya ni atwarithia a nduthi kuma kaunti ya Marindi aria maihũirwo ni matukuya thutha wa umwe wao kuhurwo rithathi na kuragwo ni mundu uria marauga ni ofitha wa kurangira kiharo kia ndege kia Malindi. Jamaa wetu wa bodaboda alikuwa amebeba askari wa airport. Alipombeba akampeleka pale, alipomfikisha kudai haki yake, polisi akamgeuka akampiga risasi ya kichwa. Kuratuika mwiki ngero ino arakuitwo ni mutwarithia uyu wa nduthi na arakinywo kuria arathiaga no etio mbeca no musinga wake ararutire na kuratha mutwarithia uyu wa nduthi. Mtu anatafuta haki yake shilingi 50 alishwa watoto wake, kupewa haki yake anapigwa risasi kwa sababu yeye ni serikali. Sasa inamaanisha sisi hatuna haki kama watu wa bodaboda. Atwarithia a nduthi ni moritie kihoto kia umwe wao kuoneka kuona aingi ao aria matehotete cira wao ni uteanagirio. Tunataka hii kesi ifuatiliwe, isiachwe, kwa sababu sana sana huwa kwa sisi wenye pengine hatujiwezi, sana sana kesi zetu zinaachwa. Handũ-inĩ ha Inooro TV, jitagwo Alex Mureithi. Na kuria Nyanza aikari a gicigo kia ubunge kia Ugenya kaunti-ini ya Siaya ni moritio metheme na uteti wa rumena na metikire kuhimbiria mubunge wao David Ochieng uria wathamĩire ngwatanĩro-ini ya Kenya Kwanza thutha wa President William Ruto kuyukia utongoria. Murugamiriri wa gikundi kia Global Peace Daniel Juma augite ihinda ria guteaniria mirugamo ngũrani ya uteti nirikinyu amureu muingi wagiriirwo gukorwo ugiciria uria tabarira cia uthii wa nambere igukinyanirio. Kisumu proved the advisories wrong. They maintained the peace. And even after that, there was another advisory saying that after the Supreme Court ruling, there will be another violence. Again, the people of Kisumu demonstrated political maturity. So we are here today to thank the people of Kisumu
And we have taken them through lessons on conflict resolution. Especially because it's the young people, the young women and the girls that are most affected, of course, with children when we have conflicts. So it's very important then that right now, as we lower down the tones of political tension that was there, and we engage communities, then that we get our minds back to economic empowerment and to stabilizing our families and communities, so that the young people that most of the time get involved and sometimes manipulated into political violence and such issues are actually now anchored on economic empowerment, so that they can generate their own income and be able to sustain themselves as a contribution to reducing and mitigating conflict within our communities. Ripoti yo ya kuma kuria Nyanza ni gututirihira mohoro maitu ma Inoro miaraho gucokeria gatho muno ni undu wa gwitikira kunyitanira na ithwe no itana gutiga nguririkanie miario miingi iria yaririo ni muhuraniri wa maria maturigiceirie guku bururi-ini mutigaire Professor Wangari Maathai. Miario-ini yake miingi heimwe augire atiriri na ngugeria kumithathaura na Gikuyu tondu wa miaritie na Githungu. Augire ati ona hindiria nduma ndumanu makiria ni gukoragwo na kamweneni ka utheri na kamweneni. Augire ati ona hindiria nduma ndumanu makiria